not a serious one. Thiko ya gatatu ya gwetha andu na aria makuihuria mathenya ma makamishna Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC irutire mweke kuri Kameme Osendo, Dr. Daina Jeruto na muteti wa tene Felix Usero gwitetera mbere ya kamiti ya wamurani wa makamishna Kamiti ya IEBC umuthi niguo kwamurwo gatagati-ini ka andu 36 aria maranyotera mieke ino ya IEBC. So if you are a commissioner, Kameme Osendo ariwe uma wa mbere kung'etherwo ni kamiti ino ya andu 7 ya wamurani wa makamishna aya iranĩire gũkahuthĩra ũmenyo wake wa mĩaka 19 wa ũtongoria na maũndũ megiĩ ũteti kũgacĩrithia ũnyitanĩri gatagatĩ ga kamiti ino na atongoria. Gũkũ ningĩ aritũhĩirwo nĩ ciũria ciĩgiĩ ũhoti wa kamiti ino kwĩmathĩra kĩgĩna. You have just commented to my fellow panelist here, Mr. Kimoli, that in your opinion, IEBC could borrow as an entity. Could you confirm that? I said it would be a last resort. I think for me, when Mr. Kimoli asked, I said if I was a commissioner, I would look for many other ways, including cutting costs and rationalizing costs before I made. Thank you, sir. My question is, can it or can it not borrow as an entity? I think it can borrow. Dr. Daina Jeruto wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa ũtũire atungataga yunivasĩtĩ-inĩ ya Egerton kuma mwaka wa 1990 auma wa kerĩ kũng'etherwo nĩ kamiti ino kũrĩa endekithĩtie IEBC gũkorwo na maabitha icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo kũmĩteithĩrĩria gũkinyĩra mũingĩ na njĩra njega. Gũkũ ningĩ eranĩire kwaranĩria na nyũmba cia mohoro nĩguo gũthaitĩra ũmemerekia wa mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ wamurwo. what would be your proposal of dealing with a situation where a candidate does not have money to hire agents? Will that be a free and fair election? I want to believe that the duty or the mandate of IEBC does not go to the point of hiring an agent for me. The mandate does not extend there. It does not extend there, because how many candidates do we have? Those are thousands of people. So if everybody now was to take that as a right now, I don't have money, so IEBC pay my candidate. It goes beyond the realm of IEBC. Uria wari mũmbunge wa Gwasi kaunti-inĩ ya Homa Bay Felix Usero nake nĩagĩire na mweke gwĩtetera mbere ya kamiti ino nĩguo kwamurwo ta ũmwe wa makamishna IEBC kũrĩa hinyĩrĩirie itanya rĩa kũhũthĩra ũmenyo wake kĩwanja-inĩ kĩa ũteti harĩ mĩhang'o ya mũthenya ya IEBC wona akorwo nĩakwamũrwo. If you are to get this job, will you be able to convince Parliament to do what they need to do so that the country moves forward with these regulations that have been pending for quite some time? What will you do? Well, what I would do is really to knock on the door of Parliament for issues like this, which have been pending for a long time, if they can be dispensed with, so that, like you say, the country can move forward. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte na gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2 mbere ya kamiti ino ya wamurani ĩthiĩte keheri nĩguo kwamũra marĩtwa ma andũ ana arĩa makũihũria mathenya ma makamishna kamiti-inĩ ya IEBC. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.